Clear. Togo tengerete no riu. Nenie no riu ndahera mehia. Thank you. Siko nitie shosho. Haya. Eni. Reke tuhurire family orohirwe wega. Ohirwe wega guo. Oh yes. Family no nio iko kiega muno. No ngicoka ningi wethe family ya githungu ningi utangihota kunyitania no ino. Togo ni andu arathime. Ndio arathime na ni wega guo. Karibuni sana. Eni. Asante. Ketuhure mbica iyo nigetha twambe tuthirie handu hau. Muraya kumazisha hiyo. Asante. Thank you. Tumahurire roho wega magikara thi. Mero mabemba umetu tigo haha. Laini therere riu haha. Thank you. Na tondu okiambiriria gutiari ukanaki riu ciana ciothe ni ciehere. Ciana ciothe ciike ate ciambe riu ciehere. Kiambiriria gutiari ki na gutiari undu reke tuhure mbica iyo. Asante. Tumahurire ruhi rwega. Thank you. Na riu tondu tokire ithuothe gu support initiative ino ya Women of Courage na niri mutugathiri Maseken mahoya ni makinyire mairio no na warugi makorwo ni megucirie riu ni ngumhoya o ndaiga ciga nona kaire nao arugi acio makorwo mebanga tukorwo tugithie na mbere na kaundu kangi na ni njoi uhoro ucio ni mwega muno. Riu Madam Josephine kuma US ni njoi ni ukire na wale hono wa rwindu gathered here to say, as long as you fear God, you have what it takes. Tukere turugamite ni korwo ndi hau ingiroiga ngemi ona korwo ndi hau uguo. I know you can do it and I know you can do it. Thank you so much. There we are. Tunaona bana MC hora irohero ngiro MC akori no maderire akori no magerire maderire Oga maito declare kidogo bwana DJ kidogo ladies and gentlemen. Okay. Wewe mheshimiwa wangu apotige gwetha kura cia 2020 cia 20k ndio wako we governor. Ladies and gentlemen, tonight by the power and authority given to me by the Almighty God, as the overseer of the prayers beyond boundaries ministries and the founder, a woman of God and a voice in this nation. You didn't hear what I said? By the power and authority. Maundu mamwe matiugekaga na gikuyu. Nituranyitana na undu wa ucamba na uhoti uria hetwo ni Ngai na ngamurwo bururi uyu ndi ndungata ya Jehova na maguta ma Ngai iguru ria uturo wakwa nitoya guoko guku na iguru ndoiga atiriri iguru rirohinguka iguru ria maria tureka ndoiga atiriri na cia Ngai iroharuruka iguru ria maria tureka ndoiga atiriri favor irohamu thutha thiine wa maria turoka toria Ngai aturaga muoyo tauria Ngai aturaga muoyo by the authority I'm given by God. I declare today in the name of Jesus, it is a Friday 15th of December, the year of the Lord, the year 2023, and I declare right now the Woman of Courage Ministry officially launched in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. In
children. He is a renowned philanthropist and singer. What do we do first? I think I'm done. Just a minute when I MC. Are we done? I come you kwenda kugia college kuma ni ugothi na mbere tambũrũkia guoko gwaku na igũrũ. Say I we gweteretwo I Lucy wa Njeri nĩ ndagĩa hinya mwerũ nĩ ngũtobora nĩ mũrathime nĩ ngũtĩa tondũ Ngai nĩ nyendete nĩ ndĩrathiĩ kũnene tondũ Ngai nĩ anyendete. Amen. That is your prayer. I declare the courage from heaven. I declare the supernatural move of God. I declare the favor of God. I declare Psalm 121. May Jehovah provide whenever you are in need. I declare Psalm 23. May the Lord be your shepherd. In the name that is above every other name. I declare supernatural favor. I declare supernatural favor. Thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũroteka. Nja ya bũrũri wa Kenya ũroteka. Gwaku mũciĩ ũroteka. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ya gatũrũme ĩrokũrangĩra. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. It is now official, ladies and gentlemen, that a woman of courage is officially God bless you, God bless you. Watu wanatuimbe. Woman of college. Okay, to him. I'm just been from USA. Karibu. Okay. Thank you DJ, asante sana. Thank you. DJ, thank you.
Riu kwenda gutigwo na wa chief guest haha kindly. Rekei ndigwo na chief guest haha nigetha twambe tuhure mbica ithatu. Kindly aya angĩ othe rekei tucoke thĩ wa njukua na gĩtĩo kĩnene. Rekei tucoke thĩ wa njukua. Gutigwo na Njeri haha. Ndigwo na Njeri haha na no gucokia mam Lucy wa Njeri haha. Njoke ndehe Madam Ann wa Mũratha haha. Ukaiora uguo mpaka hapa Blandon. Kindly Evangelist Lucy wa Njeri tugucoka haha ndagika oro imwe. Madam Ann wa Mũratha tugucoka haha. Thank you. Nigetha tobe tuhurwo mbica iyo nigetha ikorwo yagirite uguo. Asante. Na ndona nginya mam wa Njeri wa Muigai guku orona ke ku join mbica iyo hau. Eko join hau uguo. Mureheo haha uguo. Thank you. Asante sana, tumuhurire rũhĩ rwega. Nĩwe tũciarĩire njamba njega ũguo. Thank you. Oh Jesus. Oh holy God. Thank you. Asante. Thank you. One uguo. Na no tuthiĩte wega. Thank you. Thank you DJ. Nĩnjũĩ mbica ĩyo nĩ yahũrwo. Asante. Hiyo kitu tũkũhũra wanjikũka. Rĩu no twambe tũikare thĩ. Okay, rĩu tũgũcoka tũtigwo na Njeri na our mom Evangelist Lucy wa Njeri. Chiko tabata iguru tondu. Na rĩu njoke ndehe mamu wa Muigai wa Njoroge oronake ndĩmũcokia haha na njokie mamu wa Njeri haha. Kai. Ukai rĩngĩ o haha. Karibuni. Kai cikwathi. Cikotakindĩria haha. Thank you. Eni akĩrĩ njega mbica ĩyo. And now, Woman of Courage, it's officially launched. No rocio ni mwega MC no nginya konekana ketu koguo nĩ ũndũ wa kĩremba. Asante tumahũre rũhĩ rwega ũguo magĩikara thĩ. Thank you. Thank you very much. Na nĩndĩramenya atĩ our evangelist nĩ njũĩ ndegũkorwo hamwe na ithuĩ mũno nĩ egũthiĩ na rĩu no wĩikare thĩ mũno. Ũmũthĩ nĩndĩrona wĩ mũkenu mũno. Asante. No nĩ ngwenda nyambe ndehe kũmwe ndatumwo nĩ mũtumia mũrata waku na mũrata wakwa anjĩra thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wĩkaga na tondũ ũramũrequestĩte akorwo agĩũka na ndekũhota gũka mwĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ mũno na nĩ aragũ-support na mwarĩkia nĩ ũgwĩta nĩgetha muonane rĩu ngĩndoka ta mũrata waku tondũ nĩ twaragia naye na twĩ ndũgũ na rĩu wa mũico biũ ũke ngũnengere kĩrĩa ndũmirwo nakĩo. Nĩndakũmũne nĩ arahoria mũno mũraya rĩu ũgũka kwaria. Nĩndatũmwo nĩ Ndama wa Ndama Mobile Spares na ta mũtumia ũkorete ya Muigai wa Njoroge. Ũyũ nĩ wendo mũnene mũno mũndũ gũka na to gũka tu agoka na indo ciake na no acikome ithuothe nginya gũcirehe na ũikare thĩ ũthikĩrĩrie wĩrwo kũu nĩ kwenda na gũtĩa kĩheo gĩkĩ. Ngai amũrathime mũno. Amen.
Poleni sana nĩ ũndũ wa gũcererwo. Mĩhang'o nĩyo ĩtũmaga andũ morano no kaingĩ ti rũmena. So ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa gũkenio nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai ahete mũtumia ũyũ wakwa, na meciria macio enamo mambirie tene o ũguo Grace augire nĩ kana kareretwo na thĩna we kwaga gwĩtĩkĩra agakĩringĩrĩrio marĩa makuhĩrĩirie arĩa maramenya ena kĩndũ thĩinĩ wake, na Njeri gũcokeria ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũũmĩrĩria ruo, nake mũtumia aigua ruo kuma hau nĩ gũthekathekaga nĩ gũthekio nĩ kĩrĩa aciara. Kana tigua nĩ ũndũ nĩ ndĩretwo mĩkrofoni ĩna thĩna nĩ mũrawa wĩna thĩna na ndakĩrĩ ũhoro nĩ tondũ ena wĩru to ti mũtumia wake wĩ haha, no nĩ gũkiuga mũraya we ndũrĩ na thĩna, niĩ nĩ niĩ ndĩrathiĩ ngũrĩte we nĩ gũkoroka ona no ũrũgamie aku ta tano haha ihinda rĩakinya. So tiga kũiguĩra wakwa wĩru mũraya nĩ kahĩĩ gakwa na nĩ kũhagĩrĩra wĩra ũyũ wa macini ndarigwo nĩ kĩci gatangire ũũ. Ngwendaga kuga Njeri nĩ wĩkĩte wega nĩ kũmĩrĩria ruo rwa gũciara mwana ũyũ, nawe wanarekia gũciara kuma hau wanjagia gũkena nĩ gũkenio nĩ kĩrĩa waciara. Nĩkũ kiuga gũciara nĩ kwega, gũciara nĩ kwĩenda, gũciara ngatikĩ tondũ tiga mami witũ Wanjikũ aciarire ndangĩrĩ harĩa na nguo ya white. Mami rũgama andũ makuone nawe wanyonire mbere mũhũrĩre irohĩ. Asante Njeri, wĩra ũcio wambĩrĩria wa gũtara andũ arĩa hinyĩrĩrie na arĩa mathuthĩtwo ngoro nĩ arĩa angĩ no wĩra mũritũ mũno, ũbataraga cuma nyũmũ nĩgetha nayo ĩmondeithie ingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ wahũrĩra nyundo na mũcumarĩ, nĩ mũcumarĩ ũhũragĩrwo nĩ nyundo. Ũguo nyundo nĩ nyũmũ nĩgetha mũcumarĩ ũmĩtĩye. Na wega mũno kũũmĩra werũ-inĩ nĩgetha wĩtirie nginya mahiga marĩa mangĩkũgaragarĩra kana magũkore. Nguga Ngai akũrathime na akũgĩe mbere tondũ kũrehagĩrwo mathĩna maku nĩ andũ na wĩna maku ti ũndũ mũhũthũ, ũrabatara guoko kwa Ngai na tha cia Ngai. Ngai akũmenyerere wĩna mũnyaka tondũ ciana ciaku nĩ igimarire na mũthuri waku nake akagimara makĩria. Ũguo nĩ gũgũtuĩkĩra mũrigo na ciana nĩ kũgũteithia harĩ gũgũtuĩkĩra mũrigo tondũ nĩ ciakwa twarĩa nayo wakwa. Rĩu we wĩ free tungatĩra rũrĩrĩ nginya rĩrĩa ũgakoma mbĩrĩra-inĩ andũ magakũganaga tondũ mũndũ ndaganagĩrwo kũrĩa na kũnyua, aganagĩrwo maũndũ marĩa atiga eka mũtũrĩre-inĩ wa andũ arĩa angĩ. Ngai nĩ agũtarathime Njeri gwĩke maũndũ mega akũmenyerere, ũguo nĩguo ngĩkũhoera na rũciũ rwaku rwagĩrĩre gũkĩra ũmũthĩ tondũ wega wa mũndũ nĩ ũmũtongoragia na ũkamũtemera njĩra, na wega ũcio no ũhumbagĩra maũru maingĩ marĩa mũndũ aneka. Tiri mũndũ perfect gũkũ thĩ, tiri mũndũ wĩka wega mũtheri. Ndũngĩtuĩka ndagĩtarĩ korwo gũtirĩ andũ makona ironda, ũguo nĩ ironda cia andũ itũmĩte tuĩke ndagĩtarĩ. No nginya ũgĩtuĩka ndagĩtarĩ no nginya ũgĩtuĩka mũhonia wa ironda, onawe wambe ũgĩe na kĩronda ũmenye kĩhonagio atĩa. Thengiũ tondũ no ũkĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa ndĩ mũndũ mũnini na ũkĩgiria ndĩitange tondũ ndakũhikirie ndĩna ngiri mũgwanja mũhuko na ndakũhikirie nĩ gwĩtigĩra kũnyarira wanake wakwa, na we kũrĩa ndagũkorire nĩ ũĩ kwa wa Baraka kũndũ kwendagio cang'aa na gatuka karĩ hau mbere na nĩkuo wahoyaga toro. Ndakuona ndakorire niĩ nĩ ndenda kũhikania ũkĩnjĩra ndũhikie ngaciragia nĩ itherũ gĩkĩra mũthenya ũngĩ ũngore taũni niĩ ngĩinũka tondũ ũyũ ndũgũka nawe ũgĩũka ũhetwo bĩano wa John wanyu, ũguo rĩtiarĩ itherũ. Ngĩrwo mũirĩtu ũgũkĩte haha gũkũria ũgwĩtagwo Njeri nĩ okire na inũka kareta wothe ũrĩ nĩyo yanjĩririe ũguo, kwarĩ mwaka wa ngiri igĩrĩ ũguo. Ngĩmũria mũirĩtu ũcio nĩ okire ũguo ndararĩ na itherũ ti tukamũrore kũrĩa ndĩramuonete. Twathiĩ kuo ngĩkora Njeri kĩnjĩra kũngĩte gũkuona, ngĩthiĩ ngĩmuonia kanyũmba ndakomborete nau ka mabati, aingĩra ndaumire na ndarĩ auma na ndakauma. So no anyitĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ
mundu abatara kunyitirwo hindi ingi atahirwo ni maundu maingi maikeno njage guciara Wanjiku hindi ria yagiriire. Wanjiku rugama hurrai Wanjiku ruhi ukindukira mwega ugituma njiare Kinyanjui hindi ria yagiriire. Rugama baba ukinjagirirwo makiria ugituma njiare Mwangi hindi ria yagiriire. Hurrai Mwangi ruhi. Na riu ningi hindi ria miaka yakwa yakinya 45 kana 40 uria Bishop JJ yugaga ati mundu akajia kuinamirira uranyonera kanyamo ingituma rungu ga kugira iratu mugure ukahaha ukamugure riu ni mugure wa Muigai ndiraciarirwo ni Njeri mugure na mugure uyu nake nawe wanjiarire Njeri na mugure ucio guku ucio aciarire Njeri ugama mugure mukuru muhurire irohi riu ni ndikire na thiri mwena ona uriku ni njiarite na kuria to ni njiarite Mwangi na ngaciara mugure na mwena ngaciara Wanjiku na ngamuciarire ithe riu nani Njeri ngwenda kiheo kiu wina kio uthii ugaciare na kuu nja no ciare cieko njega no ciare ureri uciare family njega ciugo ciaku ciagire na cieko ciaku ciagire nigetha ukaririkanagwo tondu mundu aganagwo ni kiria atiga ti kiria athie nakio. Bata wa guciarwo to kuria na kunyua thikiriria ngutare to guthukuma wihumbe nguo njega wake mucii ucoke ukue no nginyagia ucenjie maundu haria uri niguo na aria magoka thutha waku makoigaga wekire ona thi ucenjie maundu andu magakuganaga. Haria undu ungi mwega njikite muno Njeri na ni ungenagia pamoja ndakwirire ni ndiraigua ni ngwenda kwambararia mathabu makwa mathi mwena ungi ndwanegeneire andu andeheire thina wanjirie ona mamu wanyu no wakeri kwanyu na ngirehe station mucii na ngigia na ciana ukinjira ciana ititeagwo nikio ndina family igire na ciana nyingi tondu wa ngoro njega ya Njeri korwo ni angire ingirio wika hande ika nitungiahitanirio nake so Njeri gwika maundu macio mothe wikite nginya magwitikira mutumia ucio wakwa atuike wakwa toria wakwa ukimenyaga we ona ongereganie njitikire nduri ndungicenjia niwekire wega ni gwitikira tuturanie na thayo ciana ciakwa ni cioine na ni ciendaine nguga atia Ngai arathime kioneki giki na rio gathi uremererwo ni kiuria ona kimwe ona itari muge muno kahurira thimu Ngai wakwa ni andeithagia gucokia ciuria ne ngakwira ukwira mundu ucio ati na ndukana hurire mbogo thimu muthenya ona umwe ona uriku umuhoya kirira kia mucii twana kirenia hoyaga Ngai akurathime muno. Thank you so much nundu wa guka na wapenda sana tiga mashini shira tushonora hanini hari bogo na kuinira bogo lebo ndirainire ni rweru muno na rwendete muno kujana ndimwingire ngoja kidogo hapo ni kuina ni tukuina ngoja kidogo hanini skrik kidogo. Thank you so much lebo tukuina kahora haha muthikiriirie na kengeri karebe haria akorwo ahuruka no atana huruka haria thi rina gacaki kehu ga support wira wake Wanjiku karehe tondu no nyende wira ucio wagire nigetha ndige gwitagio mbia cia iria o muthenya ona nie ndeithio kurera tondu ona guciara no ndagiteithirio katiguo mbogo kandi na gacaki kanini gaciringi 100,000 no get support pia na kitu na ndina tofia togio tonini naitwa nani ici ni 50,000 leo ndogo kiuga ya kunyitira na thutha ni hatigara hau ndi kugwa iyo ni yathigara tigana bara bara te kugwa ni gukwirira asanteni hurukai haria ine rwimbo ruru tondu ni njona nywe mutirui nigetha na nywe muruge na korwo akihora horera hanini maitu iga indo icio hau tondu ni ukiui no mwena mucii ni njuga kiria kioneka gikuhuthika ati Ngai murathime ni kundirira aya tere kurua Paulo tikuhora kanire rwimbo ru Ando guo nyitereire ya bata to kwa bata
batania nawe ngĩgacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega. Nĩ tondũ ũrĩa twanararĩra ona nguo itiarĩ ithabu rĩakwa nĩ ndaiganagĩra na nguo ĩmwe ũrarĩra kwaria rwĩmbo rwega ũhoro wa kũrĩa na gũtigia nĩ indo ndigagwo andutĩire kũ ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno Yawando ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega. Rĩu mũndũ angĩiga mbeca harĩa nawe Ngai ũikare mwena ũyũ Ngai ngĩgũthura ngenete ingĩkũringithania na kĩndũ angĩkorwo mũthĩmamie gwake na niĩ nyinũkaga kũrĩa ndenda ũhoro wa kũrĩte mahinda Ngai wakwa wĩguũrĩria tome ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno Yawando ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega. Ndirĩ thĩna ndirĩ igũrũ mũno Yawando ũguo ũnyitĩrĩire nyambata tũkwambatania nawe ngĩgacĩra twĩ nawe ũtũme nyũmbanĩrwo nĩ mawega. Warĩ nawe rĩmwe kawa ndware gĩgĩcwo nĩ gĩkundi kĩna matanandunya wĩtĩkio wakwa Ngai wakwa ũkĩmaragania warĩru waratakwa magĩkua makĩenda kuohorwo nĩ nyororo no ndakũria Ngai wanjĩrire atĩ othe magakua mbere yaku. Na nĩndagũca Ngai hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa tha ciake na wendo wake mũingĩ mũno. Ndiũĩ ingiuga atĩa nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai atuonia hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ njũĩ ona inyuothe mũrĩ aira wa atĩ Ngai nĩatũrathima ũtukũ wa ũmũthĩ. Njuge njĩtagwo Njeri wa Muigai na nĩndamũcokeria ngatho tondũ wa gũka ũkirĩrĩria kwanyu. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ makinyire gũkũ kuma thaa 8 na nĩmũkirĩrĩirie mũtirĩ mũranoga. Ngai wa muoyo mũrathima tondũ wa wendo ũcio mũnyonetie. Nĩnjũĩ irio mũkwagĩte ona mũtiũikarĩte haha mwetereire thani ĩyo ya mũcere nĩ wendo ũkũmũigĩte haha. Ũguo ingiuga Ngai wa muoyo mũrathime mũno na amoramĩrie mĩhaka yanyu. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa kĩoneki Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa kuma ndĩ mwana mũnini na no nĩ mwone gũtarĩria rũgendo rũu ruothe tondũ nĩ rũgendo rũraihu mũno. Mai mamwe haha nĩ mũira wa ũhoro ũcio. I have my sisters here nĩ ira ũhoro ũcio na nĩ mwakĩigua mũthuri wakwa nĩ akĩra ũhoro ũcio mũkonde. Koguo nĩ njũĩ nĩ Ngai waheire wĩra tondũ ona niĩ rĩmwe ndimenyaga kĩrĩa gĩtũmaga njĩke maũndũ marĩa njĩkaga. Ti atĩ nĩ hinya mũingĩ ngoragwo naguo na ti atĩ ona niĩ ndikoragwo na maruo ma ngoro ndanakorwo namo
no Ngai nĩ aheaga hinya wa kũhota kũũmĩrĩria mũndũ ũcio wĩna ruo ona rĩrĩa ndĩraigua ruo. Koguo kĩu nĩ kĩheo. Ũngĩkona mũndũ ũragũteithia ena thĩna, ũcio wĩtagwo wendo. Koguo ingiuga nĩ wendo wa Ngai ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩguo ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Na ingiuga Ngai wa muoyo aromũrathima nĩ tondũ wa gũka kũnyitĩrĩra kĩoneki gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ ngoragwo na mĩrigo mĩingĩ mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩratangathaga igongona rĩrĩ, nĩ ndĩramwĩrire nĩ ndĩrabatara support yanyu, tondũ nĩ ngoragwo nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ, na rĩngĩ ngarigwo nĩ ũrĩa ngwĩka. Rĩngĩ ngakinya mũico, tondũ ũma nĩ atĩ ona ingĩenda ndingĩhota ndĩ woika. Ona korwo no nyende andũ othe na wendo ũrĩa wothe ingĩmenda naguo, ndingĩhota ndĩ woika. No tũngĩgĩa na ministry ta ĩno kana foundation, nĩ kuga nĩ tũrĩhotaga gũkinyĩra andũ aingĩ. Nĩ ngũcokeria ngatho andũ arĩa makoretwo hamwe nani rũgendo-inĩ rũrũ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũracemanagia mĩcemanio ya kũbanga igongona rĩrĩ, ndĩramathomagĩra messages imwe cia iria ndũmagĩrwo o mũthenya, na nĩma makona nĩ ngoragwo na wĩra mũritũ mũno, wĩra mũritũ wa gũtungatĩra ngoro cia andũ. Na gũtungatĩra ngoro cia andũ nĩ gũtungata Ngai, tondũ nĩwe mwene ngoro. Ũguo nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wanyu mũkĩte ũmũthĩ kũnjĩkĩra hinya rũgendo-inĩ rũrũ. Ndĩrenda gũthoma speech yakwa na ndagĩka nini mũno, na nĩ ngũhoya mũhe ndagĩka icio nini na mũnjĩtĩkĩrie ndĩmĩthome na Gĩthũngũ, nĩ tondũ nĩ njũĩ ũhoro nĩ ũgũthiĩ kũndũ kũraihu, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyĩra nginya andũ arĩa mataiguaga rugendo itũ. Na tondũ ithuĩ nĩ tũraigua rugendo na tũkaigua wengĩ, nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ndĩmĩthome na Gĩthũngũ kwa ndagĩka nini tu, nĩgetha tũthiĩ na mbere harĩa tũtigarĩtie. Thank you so much. Nĩ ngwenda gũtĩa mũthuri wakwa nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you mũno daddy. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ atumia nĩ makoragwo na maũndũ maingĩ na makaga kũnyitĩrĩrwo nĩ athuri. Nĩ ndagũtĩa mũno na ndagũca Ngai nĩ tondũ waku. Ngai arokuongerera mĩaka, ũgima wa mwĩrĩ. Mũtumia ũyũ nĩ wa bata mũno, nĩ mami witũ na twĩndũ. Thegi mami nĩ kũnyenda na kũnjĩkĩra mahinya. Mami kuma rĩrĩa ndaukire gwaku ũtũraga ũnjĩraga nĩ mwana waku ũrĩa mũkũrũ, na ndũrĩ watiga kũnjĩta ũguo mũthenya ona ũmwe. Wananjĩra ona ũngĩgakorwo ũtarĩ ho, nĩ niĩ watigĩra bamĩrĩ yaku. Ngai arokũhe matukũ maingĩ mami, nĩgetha nguonage. Nĩ ngũcokeria mami witũ ngatho, mũgũre wakwa. Ndĩmwĩtaga mũgũre wakwa tondũ nĩ ndĩmũciarĩte. Mami Ngai akũrathime. Ndingĩhota gũtarĩria wendo waku, no Ngai nĩ oĩ harĩa ũkoragwo ngoro-inĩ yakwa. Thank you mũno my sisters, my biological sisters, my sisters in love. I love you all. Ngai wa muoyo aromũrathime mũno. Thank you my brother. Nĩkũmuonete gũkũ nduka-inĩ ya thiri, tondũ nĩwe twatigire. As you are aware, cultural norms have an impact on women and their development. They determine a slanted view of women as lesser and inferior to men, thus providing a reason for denial
of women's emotional, social, economic, and political rights. The problems that women face are complicated, whether they are married, divorced, separated, or even widowed. Divorce, separation, and widowhood are also major life changes that can be financially, emotionally, and psychologically taxing for everyone. Women also carry the guilt, shame, and blame when marriage does not work, regardless of whether the relationship is abusive, manipulative, toxic, or simply no longer a good fit. Divorced or separated women also carry the burden of worrying about the welfare of their children, its effects, and the changes it will bring to their lives, amongst other concerns. They also worry whether the children receive support to maintain their standard of living after the divorce or separation. The women are also likely to face financial difficulties, especially if they are employed stay-at-home moms who may not receive support from their divorced husbands. These and many other concerns are draining a lot. Ladies and gentlemen, we all hope when all hope is lost and you are at your wit's end, that marks the beginning of a journey for transformation. Despite the seemingly endless societal, emotional, and economic issues, the journey through this process on many levels can be very challenging. Yet, it can also provide women with an unparalleled opportunity to be reborn and flourish. This foundation starts as a pledge to dismantle those barriers, to pave the way for a future where women are acknowledged and empowered to overcome these challenges. Through various initiatives, mentorship programs, and strategic partnership, we aim to provide the tools and support necessary for these incredible women to rise above their circumstances. Ladies and gentlemen, the impact we envision goes beyond mere numbers. It is about transforming lives, fostering resilience, and creating a ripple effect that resounds through families, communities, and generations to come. It is about breaking the cycle of inequality and enabling these women to become architects of their destinies. Women of courage will seek to create emotional resilience, equip, empower, and transform socially and psychologically injured women. This will enable women to deal with sadness, rage, fear, and uncertainty, and recover their lost identity and self-worth. The program will seek to enhance support to women who have been divorced through counseling and, where possible, financial support that would help raise the women to their feet again. Women of courage will also provide or recommend counseling services to the women in order to help them recover from the pain of trauma of divorce, separation, or widowhood. The platform will also provide practical mentoring advice that will equip the women to enhance this decision making. Further, the program will provide therapy and mentoring assistance to enable the women to put their needs and that of their children first as they seek to develop successful single or cooperating techniques. From practical experience, when a woman is equipped with resilience and leadership, she most likely brings something unique, special, and of high value and quality to key decisions and its impact on humankind's biggest projects. As one person remarks, the agent of change is part of us that deeply wants to make a difference in this world, to uplift our own lives
in a way that inspires others to recognize their greatness and do wonderful things. It is allowing of heaven to move through us unrestrained so that we can be of service and live the world in a better place. Ladies and gentlemen, allow me to share a personal reflection. In the journey of leading up to this foundation, I have encountered inspiring stories of resilience and determination. As you are aware, I run a social media platform called Samawa Muturire, where we reach thousands of people in Kenya and beyond. In the platform, I interact with a diverse audience of which 60% of them are women aged 25 and 44 years. Many of the women I talk to tell harrowing tales of the challenges that they undergo as divorced, separated, or widowed. These stories fuel my passion and commitment to making a difference. It is with this deep sense of purpose that we embark on this mission together and to stand in solidarity with these women as they strive and to attain their full potential. You may agree with me that while we have made some important strides, our work is far from finished. And that is why we must all keep on working together. Yet, this mission of gender equality needs constant family for introducing me to myself and helping propel this idea into a reality. I cannot also fail to mention the organizing committee for the tireless efforts, time, hours and resources that went into turning a simple concept into what we are witnessing today. To all the sponsors who make this event a reality, all the honorable guests, I sincerely appreciate your coming and support. As we look into the next level of this foundation, I wish from the bottom of my heart to thank you all. God bless you. Ndaiwa mũrathime nĩ tondũ wa mahinda manyu mũtina matebure mwamahũthĩra tũkĩambĩrĩria rũgendo rũrĩa tũgũthiĩ twĩ hamwe na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. MC kana programu-inĩ yaku wĩna handũ ha kũ-recognize committee members aitũ, no nyende tũma-recognize na no nyende itanauma haha mũke nĩgetha tũhũrwo mbica tondũ ndĩraigua ta ndaikara thĩ itakũrũgama rĩngĩ. So all my committee members kindly Muigai
Asante. Etwega tu rugamaji habo ugo. Etwega tu mahorero herwega. Mahorero yo herwega. Timo ne mtete vera. Dogora wa moyo. Njeri nĩaheirwo kĩrathimo nĩ Dadi na nowe ũrĩkoragwo akĩmũhe hinya hĩndĩ ĩrĩa araumagara kũruta wĩra. No nginya Njeri wambe ũcame keki ĩyo ũtwĩre kana ĩna cama, ũcoke ũtũrũmĩrie Dadi tuone kana nĩwariganĩirwo nĩ kũmũrũmia keki ũrĩa mwakĩrũmanirie hĩndĩ ĩrĩa. Tũcamĩre ũigue kana ĩna gacumbĩ irio icio tũrugĩire. No nginya mbia ũcamie no atũrugĩire koguo no nginya mbia acame aigue kana nĩarugĩte wega. Nĩ njega? Good. Njeri nĩauga keki nĩ njega. Rĩu o we
nigetha tuonie urumwe uri koragwo naguo na uria turi koragwo naguo ni tondu muri aciari itu turumirie dadi tuone uturirikanie maundu maya. Njeri guoko murumie keki nigetha ugitwikirira horo ucio mukonde hau ni hega ure mucio ni aciari na ni uri ciana na ni gwenda murumie nekwenda murumia aciari muri kindu kimwe hindi iria aciari mona andu maikarite na thayu mumongagirira miaka koguo mwamatwarira rwega ruru mwe hamwe ni magukena muno na ni mugutuma ngoro ciao ciigue wega koguo aciari magiukaga hamwe na ciana dadi haha hena kindu tondu andu matibatie gukinyota andu no magiitorere maranyua kanyamu mararia kanyamu na ni uru Njeri ni itirwo pio no haha kiri na kindu kiho andu he muthuri andu mating'araga Mraya kuja kidogo. Ukabe ni liona. Ino itakuwa champagne, agora mwana akimista kimo tegesuia tene mwana tirai harini. Ana waini. Kwa no anyota. Ino ni kwa kipchane ka juice za kile toha, na kile to managira wajiko. Ndono no ngoma kile maundu ma morugi. Kwa kwa kujura nyambo yo. Na nitare mo kubura tabi cia koirori ya mata egio kinya hau nengo manya bigola mudo kana watu tagia mami rai kana tosha nai lazima iende tu. Nitiri shiga hapa niende pa kitazima ndio. Kitazima ina simu. Hako imepambana. Thank you.
Aciari ũkai haha nĩgetha mbica ĩyo ĩkonekaga. Ĩni nĩ maikara hau. Nĩ njũĩ ciana ici nĩ ingĩamũreherwo harĩa mũgũikarĩte, no nao nĩ makena rĩrĩa mwamakuhĩrĩria. Njeri nĩwe kĩhinganga no nĩ kũrĩ maũndũ maigana ũna Ngai amenyithĩtie igũrũ rĩrĩ mwana ũyũ na nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ arĩkinyithia nĩkĩo ndauga no njuge ta mũthuri ũcio oigire atĩ nĩ akũgatha Ngai nĩ tondũ rĩrĩa oire Jesũ agĩkaiyũkia moko-inĩ make akiuga nĩ ndakũgoca nĩ tondũ wa kũhingĩria ũrĩa wanjĩrĩire nĩ ndagoca Ngai mũno na nĩ ngwĩraga Ngai ũrogocwo nĩ tondũ wa ciĩranĩro ciake. Mwana ũyũ kuma arĩ mwana nĩguo ndamũmenyire ũrĩa kĩrĩa we arĩ na nĩ ndwaranĩte na ũhoro ũcio nginya hau Ngai akinyanĩria na Ngai arogocwo nĩ tondũ wa ũguo na ndĩmwĩre mbeũ ya Ngai ndĩũraga. Njoke nyongerere atĩrĩrĩ gathabarĩ ka Jusufu-rĩ nĩ ndakena nĩ kanya gaka tondũ nĩ ngwendaga kuga ũguo nĩgetha mũndũ wothe wĩ gũkũ amenye atĩ kĩoneki kĩu kĩa Njeri ambĩrĩirie arĩ mwana. Tũhũrĩre Njeri rũhĩ tondũ nĩ ndamũmenire arĩ o mwana ngĩmenya nĩ kĩĩ gĩkĩ na nĩ ndagoca Ngai nĩ tondũ wa gũkinyanĩria. Ngai amwende nĩ ũndũ wa ũguo mũkire gwĩkĩra ũira wa ũhoro wa kĩroto kĩu na kĩoneki kĩu gĩake na nĩ njũĩ nĩ agũthiĩ nene tondũ rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kĩambĩrĩria kĩa wĩra wake ũcio Ngai amũhe. Mwathani arogocwo na mwĩke wega. Thank you so much. Tũhũrĩre imamu rũhĩ rwega. Tũhũrĩre mamu rũhĩ rwega. Mwena ũyũ. Thank you so much. Thank
thank you. Nĩ wega mũno. Niĩ nĩ nyendaga kũheo gateo ga gũkirĩrwo tu njuge ũndũ nĩgetha ũndũ ũcio nguga nyone nĩ mwamamũkĩra. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Wanjikũ kana nyina wa Muigai kana nyina wa andũ aingĩ. Na nĩ ngenete mũno mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ wa Ngai. O Ngai tu nĩ ahotete ngoro yakwa. He rwĩmbo rugaga atĩ Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro kĩbungo kĩmwe tu Muigai. Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndone kĩrĩma kana nduma ya kũmũgia gĩũka kũhingia tondũ Ngai etagũgũtoria. Yarira Iburahĩmu Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro igatuĩka njerũ kũrĩ riũa na ndonaga kĩrĩma kana nduma. Irĩma nĩ nyingĩ mũtũrĩre-inĩ wa Njeri na irĩma nĩ nyingĩ biũ mũtũrĩre-inĩ wa Muigai ona mũtũrĩre-inĩ wakwa, no Ngai nĩ erũhagia igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Kĩrĩma kĩu gĩothe kĩratũra kĩrũgamĩte mbere ya mami nyina wa Cikũ nĩ kĩerũha mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ mwana mwerũ, mwana gakenge o ta karĩa tũciaragĩrwo tũgakenerera. Nĩ ndakena na niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe nderirwo nĩ mami witũ agĩkua atĩ egũtũra nyambararagia niĩ na ciana ciakwa nginya twage ha kwambararĩka. Nĩ ndambarara mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mũtumia ũcio wa Muigai nĩ ekũiguĩka bũrũri wothe na nĩ egũcokia andũ mũkaro, nĩ egũcokia arũi mũkaro. Wanjĩrire atĩrĩrĩ atĩ Ngai kĩrĩa bangĩte Muigai agatuĩka bũrũri ũyũ nĩ agatuĩka. Na tondũ wa Cikũ nake nĩ kĩga kĩa Muigai onake nĩ egũtuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte. Ũndũ wothe ũrĩa ũngĩhinga njĩra, maũndũ marĩa mothe mangĩigwo mbere yake mahana kĩrĩma, Ngai nĩ erũhagia na ndonaga kĩrĩma kana nduma. Maũndũ marĩa mothe hakiri cianyu iramwĩra atĩ nĩ kĩrĩma kĩnene harĩ mũtũrĩre wakwa niĩ na wa Cikũ na wa Muigai. Rĩu nĩ njũĩ nĩ mũkuona na nĩ njũĩ nĩ mwetĩkia. Ngai nĩ erũhagia irĩkanĩro na igatuĩka njerũ kũrĩ riũa. Nĩũĩ nĩ tondũ wa kĩ? Wa mahoya. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ tondũ ndĩ mũhote nĩ Ngai na nĩ njaragia na ndirĩ guoya. No ta rekei mũndũ o harĩa arĩ tũinamie maitho hanini nĩgetha mũhunjia acoke ahoe. Njĩre Ngai ũndũ o toguo ndĩratũraga njĩraga Ngai ũndũ maũndũ-inĩ maingĩ itekũmwĩra, maũndũ-inĩ maingĩ. Na inyuĩ nĩ njũĩ nĩ mwĩrĩga Ngai ũndũ igũrũ rĩa mũciĩ wa Cikũ mũtegũtinda mũkĩnjĩra. Ona Muigai nĩ eraga Ngai ũndũ igũrũ rĩa mũtũrĩre wake mũtegũtinda mũkĩnjĩra. Niĩ rekei njokie ngatho ndĩ mbere yanyu tondũ nĩ nderire Ngai maũndũ mamwe mangĩgakinyanĩra mbere ya kĩrĩndĩ kĩingĩ kĩũnganĩte Mwathani nĩ ngagũcokeria ngatho. Rekei njokerie Ngai wakwa ngatho. Mũngireire ki twĩ mbere ya ũrĩa watwĩtire nĩgetha na inyuĩ maũndũ marĩa mangĩrũgama mbere yanyu Kristo wa Ngai atũre amwehereirie. Tondũ tiga nĩ Kristo atũraga anyitĩrĩire. Niĩ ndirĩ mũthuri na ndiĩ ndakorwo tondũ niĩ ndaimire kwa mũthuri wakwa Muigai wakwa na mĩaka ĩrĩ. No Kristo wa Ngai anatũra mũthuri mũtũrĩre-inĩ wakwa na ananyitĩrĩra. Na nĩ ndarerire ciana mũgwanja niĩ na nĩ ciana ingĩendeka nginya thaa ici. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda ciana ciakwa na ndacirerire na mathĩna nyitĩrĩirwo nĩ Kristo wa Ngai na ndikamũtiga ona rĩ na ngũtũra gwake na ndikoima kuo. No na rĩu maũndũ mahana tarĩ nduma ngũtũra gwake na ndikoima kuo na ndarĩ hĩndĩ akandigania. Nĩ mwona ũrĩa Mwathani anjĩka, nĩ mwona ũrĩa Mwathani anjĩka. Inyuothe mũgwĩtĩtwo mũtĩkia ira na niĩ nĩ njũĩ nĩ ndĩ na wa Cikũ mũtũrĩre-inĩ wakwa na nĩ menyaga mũthenya ũrĩa ndĩrĩkoma tondũ no ngathi na njĩra ĩrĩa ĩtacokagwo. Nĩ ndĩ mũtumia wa gũtigĩra ciana ciakwa na nĩ egũtuĩka ũndũ na kũrĩa mwana mũcukĩra mũrekerei no mũmũhoyagĩre agere njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha atuĩke kĩndũ kĩega. Koguo Muigai amwĩra atuĩke nyundo ya kũhũrĩra mĩcumarĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ akanyuĩrĩire na nĩ amenyete nĩ karĩ rita. Na koguo akĩheana ũhoro ũcio nĩ arĩkoragwo omĩrĩirie na akanyuĩrĩire. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ciugo ta icio ciugo nĩ Muigai atĩ mũndũ ũtarĩ ahonia kĩronda ndangĩmenya nĩ kĩrĩkũ. Ithuothe kanini na kanene twĩ haha tũinamie maitho mbere ya Kristo Jesũ tũmwĩre nĩ wega
mũtũrĩre-inĩ witũ. Rekei twĩre Ngai nĩ wega mũndũ wothe ainami maitho. Baba, thĩinĩ wa Kristo wa Ngai, nĩ ndoka mbere yaku mũthamaki mũnene, we ũtũire, we ũgũtũũra, we ũgatũũra. Ithuĩ tũgathira twehera tũriganĩre, no we Ngai ũgatũũra tene na tene. Nĩ ndagũcokeria ngatho, ngatho, ngatho itangĩmenyeka ũrĩa itarĩ. Nĩ ndoiga nĩ wega gatũrũme ka Ngai, we ndũire, we mũthamaki wa thamaki, we Ngai wa ngai ciothe iria cinamagĩrĩrwo gũkũ thĩ ikahoywo. Nĩ ndagũtũũgĩria mũtheru, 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 mũtheru mũno Baba. Thengio nĩ kũnduta kũrĩa ũndutire njũke nyone na ngĩe na ũira nĩ ũkoragwo hamwe naniĩ. Nawe ũranjĩrire Mwathani ũgũtũũra ũnyitagĩrĩra na ũnyonagia ha gũkinyithia ikinya. No ũranjĩra nĩ ũkũnyongerera matukũ nyone kĩrathimo kĩrĩa kĩ mbere yakwa. Nĩ ndagũtĩa Imanueli wa Ngai. Nĩ ndakũgocera kĩũngano-inĩ gĩkĩ Baba nĩ ũndũ wa kĩrĩko gitũ nawe. Atĩ ũndũ ũyũ ũngĩkagacĩra gakũinamĩrĩra mbere ya andũ aingĩ. Nĩkĩo nĩ ndoiga nĩ wega mũthamaki mũnene. Ndirĩ na ũingĩ wa ciugo ndĩ mbere yaku. Amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ Mwathani. Amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho, amũkĩra ngatho. Ũrathime, ũrathime, ũrathime nyina wa cikũ ndagũthaitha. Ũrathime, ũrathime wĩra wa moko make mũthamaki mũnene. Ũmũhe ũũgĩ, ũũgĩ, ũũgĩ ũraumaga guoko-inĩ gwaku. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we gatũrũme ka Ngai, we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Maĩ ndiarinde, maĩ Silvia Njomo njĩra, we nĩwe kĩhumo kĩa mũtũrĩre witũ, we nĩwe we kũrĩa tũrutĩte, nĩ hamwe na mwana wakwa Mwathani. Ngai nĩwe na ndũrĩ andũ ũcaragĩrĩria, na nĩwe wamwarĩirie mũthamaki mũnene, ũkiuga nĩ ũgũtũũraga nake, ageraga na agaikũrũkĩrĩra, na rĩrĩa arĩtio rĩrĩ wake kwa ngoma, ndũrĩ watukithia Mwathani ũtamũgĩrĩte. Nĩ ndagũtĩa ndĩ mbere ya kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru mũno. Njokeria gĩkeno gĩakwa Baba witũ, njokeria kĩrathimo kĩrĩa wanjereire, gĩkeno mũthamaki mũnene. Ngiria maithori maruo Mwathani, ndĩrawe maithori ma gĩkeno ndĩ mbere yaku. Baba, marathime no meke wega. Baba, rekereria tondũ nĩwe wambĩrĩirie.